Ndio President William Ruto oregene ateteire itua ria gukuruhania dini utongori-ini wake ikerekania ria keriria igogora ria mahoya ma bururi. President augite ati ihinda ni ikinyu atongoria a dini moya ithenya ria kuhoera na kurunga bururi tondu kayo kao ni gabata hari gucunga na kururia na kururira thamiri ya atongoria a thirikari. Wairwa Nyambura ari no horo ucio makiria. Ihinda-ini ria thiku igana ria 50 cia utongoria wao, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makoretwo na magongona makiria ma 20 ma mahoya ma ngatho cia uhotani wao, meri mari ma mahoya ma bururi, no na angikorwo makoretwo magicukirwo makirigicanio na uteti. President augite ati ni mabata, no yo niguo mutugo uria ugutongoria thirikari yake. Nimepata furaha kubwa na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Your Excellency, as we hold these prayers for rain, 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Igongona-ini ria mahoya ma bururi riria ritabaneirio kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi, urugamiriri-ini wa mutumia wa President Rachel Ruto na mutumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi. President anyitirire ati thabari ya kwarahura utonga wa bururi na kunina gitangiko kiria a Kenya maragerera, makiria gia thogora wa muturire kiri barabara-ini ya gwetherwo kihonia na gutekumakania inegene riria riroima mwena wa mung'ethaniro. A Kenya no makona matunda ma wetereri wao. Wakati Nehemia alikuwa anajaribu kujenga kuta, kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi walikuwa wanamwambia, hata hii ukuta unajenga hii, mbwea peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. We have a plan that the Kenya Kwanza has given us. I want to ask that we continue to pray for that plan, the dream of our president, so that the Lord can help them to be able to fulfill the promises that they have given to Kenya. It took a word of the man of God for there to be a famine for 3.5 years. And it took the same man of God to speak a word, and there was rain. And therefore I know Kenya is embracing for a great harvest in the mighty name of Jesus. President augite ati dalili ciothe ironania ati kwina mwihoko tondu honge cia nja wa itoka cia Kenya na mabururi mangi ni mahingurite mirango ya ngombo na gutambia mieke ya uigithia, noguo haria hatigarite niguo mubango mugima wa gucokia Kenya iguru ria mabururi maria mangi magitarukia Africa no ugukinyanira. Those in the financial systems in the international community were closed for our nation. But I want to give you the good news that now the financial system in the world has opened the doors once more for Kenya. Atongoria a kanitha meranire unyitaniri wao na thirikari, makiuga ni mehotorete gucokerera ithenya riao tatirereri a uthamaki na kururia thamiri cia atongoria na a Kenya othe. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Thutha wa mahoya, atongoria aria manyitanire igongona-ini riri metikanire ati kiria giatigara ni kunyitithania witikio na ciiko iria cikwambiriria na kugathika mawatho na mitaratara iria guteithiriria kwarahura maundu maria mothe mahoerwo. Ngiribotera Inoro TV kuma kiharo-ini kia Nyayo, kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura.
Nega muno wairwa nyambura ni ndo wa riboti iyo yaku na riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhe maitha riri manginona cia thaa 3 cia rucini rekethi hada Facebook ndona ndo ngine mandikite ndumiriri Kawara the Woodpecker mundu gwitwo Yoriori wa Kimendero iga hadi Tamati Purity Hambo Peter Maina wa Kenya Builders mundu gwitwo Martin Karogo Charity Jerry kuma maua kama kawaida Jerry wa ina geithika muno magi wa githumu geithika muno magi wa githumu no angania tondu ngwiraga koragwo haria wenjira wigi nduru waga kwandika message na ngwiraga hau githumu ugithi na njira ya githumu wakinya hau goe tondu ni goe ti haraihu muno wanyerera mundu gwitwo Mauso salimia yeye sana haya Sara gitago geithika muno mundu gwitwo Wangeci wa Mumbi geithika muno ndona njira wiku Eunice githuku geithika muno ranjira wiki namba na mweterire magatheti Blessing Bonina ndaikuona urera iga ndona njira kuriori mundu gwitwo Rockham Rose geithika muno na Joseph Wakanjuri mwene gitengera QBE geithika mundu gwitwo Elizabeth Karanja na mundu gwitwo Moses Karanja Kamau uri mwarimu kuma kuri aria fai ni ndono rega na ngure wa mugo ona we geithikira hau undu mwana mundu gwitwo Charles Mwangi wa Gateru ni ndakuona uri orauga mundu gwitwo Kamakiro geithika Kamakiro geithika na gutika ni ranjira mwena ke hani mutigitwo ni your sister in law uria murathi kuhurukia muthenya wa muthe poleni sana Kamakiro na mundu gwitwo Hasana wakutu sineda kuona Hasana wakutu sigaithika mundu gwitwo George Mukabi wa Kayole ni sifo geithika muno ikuria Karatina na okwo mathira wanyonera mubunge wanyu mugeithie muno mubunge wanyetagwo Eric wa Mumbi musalimie sana no geikoroka na hau konyu he handu ndonirio konyu ni mundu gwitwo Kamiri wa St Mary's na niwe mweshimu waku he kundu ando nyagire na kutuma tura tuingi na kijerere ricoka ndire geithia ando ciothe akonyu iko mundu wa konyu geithika muno mundu ungi wanyandikira ndumiri haha ni mundu gwitwo Reverend Saitoti aranjira tugeithia ando othe Dr Huko na geithikira oho ni ndakwena uri raiga noiga geithire mundu gwitwo chairman gwitwo Samuel Kihara ni ndakuona na ni ngwenda kuithia mundu gwitwo Samuel Jago Digro geithikira hau kama undu geithia andu maigana ona yacokete ngathiiti ni thengio muno ngwajia na Mburu Matigari ari kuria Nyeri njoke thie kwe mundu gwitwo Martin sorry Martin Motito Kimuhu alikaba githiga ndionikianga ni nyama diretirwo bypass Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Teto Dan Mukurino wa Kiandu Tutheka ni ageithike mwalimu gwitwo Karanja arari horo wa skado no egatheti-ini ya KCPE tumukumia Yesu Kristo tumukumia ciothe unena wa Yesu uroka na njira ya Maria ni twarahuka na thayo tutire na uru no mugambo ratutanga hanini uyu etagwo mwalimu Jago na rikuria mareira kigumo Gaceru wa Plus Motors ndari na uru aratwira tugie na muthenya mwega na ni akwenda kugeithia Mr Mwangi geithika muno Mr Mwangi ona Gaceru na riothe murutaga wira hamwe kuria Thika Road mundu ucio ngi uratugeithia ni Dan Mukorino asante akiwa Kiadutu na Gitau Better Best ri aranjira atiriri Gitau guha no we guha imenyaga ti kwega mutwe wa riko mutwe we riko nona mutwe we riko okay warikia kurigarigwo niguo guha imenyaga ti kwa hutu riria thakame hiuhite niguo Gitau aranjira rucini ugigathi kundu gitagwo machinery ni gwakora munywa wa supermarket aranjira na kendari na uru asante sana munywa wa machinery ni watugeithia rucini kionyo wa magumu aranjira ngugeithia ndageithika muno kionyo ni uwi kionyo ni ndimuwe kionyo ni ageithike onake haria ari na kionyo we ni tu gwethana tuchire ya mundu ajira we na karamu kega muno karamu we na kega ajira ngwire pongezi kwa kuwa na karamu mzuri kale kokau karamu kena maragi ucio mundu ri ma white etagwati oyo ndona taririri Mr Karaoke ndona tari bwana Karaoke oyo yes ni bwana Karaoke ari OCPD yarajira we na karamu gathaka muno kamukenia karamu kau muno please kama uthoma message yako gutumeire nyingi muno andu thomaga
Uyu ni Waiganjo kuma Kiria-ini Mathioya na rauga agithirio mweshimiwa wao Dr. Edwin Mugo Gichuki na family yake Waiganjo kuma Kiria-ini Mathioya na tikurega ndega guthoma message ciaku Waiganjo rimwe ni guka ciokaga cie nyingi ndire ndagĩa na kamucemanio gakuwa ndire thomaga message ciaku acha ndi arata ko ingi muno metagwo Waiganjo Nende Paul Waiganjo muini nende Waiganjo Karia Njahi ndamuona na Waiganjo Karia Njahi ni ndona Karia Njahi na ndikuri mundu ungi rucio no murata akwa na ndikuri mundu ungi witagwo Waiganjo Nguru John Waiganjo Nguru rito rake ni John Waiganjo Nguru no Waiganjo reumire ku ni gutigwo Iganjo hindere ya Gikuyu kianaga na Maathai no na ithio tole bandits nego seji nego thoma nego seji toche toya ng'ombe tole bandits totahaga kare kaga tugucokereria na ngathĩti Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Muthenya wa gatatu tariki 15 wa Februari mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Makinyita ũgeni Kenneth wa Mburu Jabi kuma Imara Lands and Investment Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ndauga mũhingũre mũrango. Nĩkĩ? Hingũrai mũrango. Mũtihingũre mũrango ũyũ kana hĩtũke naguo. Nĩkĩ kĩratũmire ũnjigĩrĩre ũndũ tocio mbere ya andũ othe? Nĩkĩ mahira? Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa wĩki ũguo. Ndagũthaitha ndũkambĩrĩrie icanjama. Keronyo. Thiĩ thĩna nĩ kwahĩrithiĩte kĩa matawa. Yani nĩkĩ ũrainithia ũguo? Nĩ, ndotige. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũĩ kũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ kũhikia wa ceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga narĩ ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ. Nĩ ũreciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda. Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. No nĩ athaka ukabire no ageithio nĩ rĩrĩ by the way ukabi nĩ athakai ukabi nĩ ũhoro mũnene no wageithia mũndũ wĩtagwo Watukara Mwangi Watukara Ndaragwa na Ndaragwa kana Gatũndũ Mwangi Watukara ti ũrĩa wa kĩrĩa ti ũrĩa wa Ndaragwa Jabanini nĩ harĩ Jabanini tagwo Mwangi Watukara na nĩ harĩ ngĩtagwo Mwangi wa Mũraya Mwangi wa Mũraya rĩ nĩwe MCA wa Naivasha town Mwangi Jabanini na ndĩrĩ mĩta haha Jabanini rĩu rĩ he mũrata wakwa wĩtagwo wa Mũtitũ na ti ũrĩa warĩ mũnene wa redio ono wa Mũtitũ ono wa Mũtitũ ũngĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ thibitarĩ nĩ akomete Outspan Hospital pole sana my brother wa Mũtitũ nĩ ũkũigua wega aratwĩrorera thibitarĩ ya Outspan nĩ aratangwo nĩ mwĩrĩ na wa Mũtitũ nĩ ũkũhona Ngai nĩ agũgũteithia nĩguo
no akigwa oiganjo nä gä kå yå gä athiaga gwä ka atä kå rä a rä u gä akora kä ndå kä iganjo gä gaku rä u tuokana nä twakuaga nginya ciana cio kabi na ona moka gå kå no makua andå aitå tene nä twaiyanaga nao na ithuĩ twathi kwao tũgakua nyokabi nä twaiyanaga nao nyokabi twathi twakora kairĩtu kega tũgoka nako twarĩ na mũtugo ũcio wa bandits tene nĩ gũcenjia twacenjirie nĩ gũthoma twathomire na gũtigana na ũndũire ũcio wa kũiyana ona aya mareka mĩtugo ĩyo ona warĩ wa gũtaha wa gũtaha no marĩtiga onao by the way itũngĩciria kũhandũ njĩra ĩyo na culturally other than military andũ manjia gũcenjia rĩrĩ okay kwambe kũgirio ya military korwo nĩ short term intervention long term nĩ kwanjia kuonia andũ atĩrĩrĩ to nginya ũiye mahiũ to nginya it's not a must rĩu rĩ angĩkorwo tũronia allocation ng'ima ndĩrĩ cukuru rĩ ĩtugo ndĩraiga twanjirie gwĩkĩra mathukuru gĩthomo ona ĩno wanjĩrĩte ũguo ũrĩa warĩ governor wa Laikipia nĩ anjĩrĩte ũhoro wa gĩthomo kĩngĩtwarwo kũu piũ rĩ andũ acio no macenjio meciria na maonio maũndũ mangĩ tarĩu gwĩkwo maũndũ ma ũrĩmi wa irrigation nĩ mbeca thĩna nĩ mũru kũrũ gwĩ thĩna no menye atĩrĩrĩ no menye ng'ombe icio rĩ ciithagio nĩ andũ anene ti kĩrĩa ti andũ acio ona hau atĩ acio mokaga mena nĩ ũru wa ng'ombe hana mũgũnda ng'ombe ndũngĩikia mũhuko ta thimũ koguo harĩa kũrĩa rĩgera na ndĩkĩũmbũka ndĩngĩikio ndege cithagio nĩ anene no nginya ona ithuĩ tũthere ngoro tũrĩ atongoria tũmenye atĩ ithuĩ nĩthuĩ tũrafacilitate nginya borithi tondũ ng'ombe kũgera kũ Kamau ona ĩkorwo nĩ mũtitũ haha ng'ombe igere cigana rĩmwe rĩ mũgũkĩmenya ona rũkũngũ na kũu menya nĩ kũndũ flat rĩu rĩ maũndũ mau rĩ maigĩtwo nĩ andũ anene na nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi ngoro ciao na meciria mao makagarũrwo tondũ acio ona atĩ marathaga rĩ kũringana na ndeto iria njĩragwo rĩ acio nĩ akũhũthĩrwo ũcio nĩ njaguti nĩ andũ a wĩra nona mũngĩcaria elders akona moka magaikara handũ hothe ng'ombe ciothe ikageraga handũ kana thoko ya ng'ombe elders magoka ng'ombe ĩno nĩ itũ ĩgakuo Uganda tondũ nĩ kwaiyanagwo tene piũ nĩ Karamajongu rĩ nĩ gwathirire kaĩ mekire atĩa kwao tũtangĩka gũkũ kwĩna solutions haya nĩtũthiĩ page ya mbere ngathĩti ya Daily Nation ndongoria tondũ rĩrĩ na thĩna wa kũhaya haya rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna gathĩna atĩ maabitha a gĩthomo na aciari nĩ maranyitana magathondeka gĩthuguu kĩngĩ gĩkĩ nĩ gĩkatero kwĩna katero gĩkĩ rĩ kĩgeranio kũregister andũ acio na iregister grade 7 rĩ cikaregister KCPE marathiĩ grade 7 mathiĩ grade 8 na mathiĩ grade 9 macoka mathiĩ senior secondary grade 11 12 na 13 no rĩu matirendwo aciari amwe matirendwo ũguo tondũ nĩ maretigĩra kwĩna guoya wa CBC na ũhoro wa grade 7 nĩ rita rĩa mbere rĩ na kwĩna arutwo mareka class 8 rita rĩa mũico mwaka ũyũ rĩ makona hihi reke tugerie kana grade 8 ya standard 8 ya tokorwo njegega gũkĩra grade 7 ũguo makarugia mwana kĩrathi kĩgima makahĩtithia magathoga nginya maratathi ma mwana tondũ mwana nĩ akoragwo na maratathi make kuma grade 1 kuma harĩa anjĩrĩirie gũthoma nginya hau rĩu tũrakĩrwo gwĩka ũguo ũngĩthiĩ page 3 hena ataramu mararia maratwĩra if you take your child from grade 6 to standard 8 they are going to miss 39 months of learning 39 months kana weeks 39 months no amũrũgia tu kĩrĩa tũingĩ mũno tondũ wa mũtunyũkithia ka grade 7 ĩyo nĩ mĩeri 12 wa mũtunyũkithia ka 8 ĩyo nĩ mĩeri 12 yoka mĩeri 24 na wa mũtunyũkithia ya 9 no na gũthiĩ high school athome mĩaka 4 rĩu athiĩ high school nĩguo tũrerwo atĩrĩrĩ rĩu athiĩ high school that is where the rubber meets the road tondũ kũndũ ũngĩhota kũiya na nĩ wamũrũgirie na kũmũrũgia harĩa kũringana na gĩthomo gitũ rĩ he maũndũ wagiria amenye agacemani namo athiĩ secondary mwana gĩthomo gĩkoragwo gĩbangĩtwo ũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa mwana arathiĩ akĩdevelopaga kĩmeciria rĩ no gũthiĩ akĩheagwo maũndũ maritaritũ rĩu ũngĩmũrũgia rĩ he kanya wa muma ga kũdevelop naturally Professor Yakubu Mutiti athomithagia Pwani University kũrĩa katathomagira Professor ũyũ arauga gĩthomo gĩkĩ is too alien gĩkĩ gĩa CBC kĩeherio na nĩ professor na nĩ mũndũ ũmwe mũgĩ mũno na maũndũ ma thukuru wĩra wake ũkoretwo ũcio maũndũ ma mathomo arauga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩgeni mũno makĩria
Andũ aciari matieciragiria gĩuko kĩhana atĩa. Tũtiamenyaga gigakorwo ki murigo tondu no murigo by the way. Ni murigo ta riu tarora page iyo thiri bica iyo i hau ya tona tukihata. Ati marathoma environmental studies. Rume ekirithio tukopia mutwe dio ne kopia cia muthemba uriku uyu. Matigitie kuhata street matithi makahate thukuru. Kana rui. Mekirwo makonia tondu mane makonia ici ti afuruni. Merwo oyai mahato ma miti, mahato ma mahuti. Muthi mukahate tauni ya Githii, muthome uhoro wa environment. Tutikihũthĩra indo iria genuine. Ago ni kuhata ri tuhũthĩre ihato iria ciagĩrĩire. Andu nimeriga kurio ciuria uhoro wigie CBC 944. Ciuranirwo na 9%. Andu makio marenda 844. 9% niyo yaugire ciatarwo ri andu aingi ni maugire marenda 84. Citizens prefer the CBC over the 844 system by a 9% margin. Andu aria marenda CBC ni aingi gukira aria marenda 844 na 9%, kana tiguo? Niguo. No ni waigua ni githomo tutiakinyite ha githomo giki. Ni giokire tene muno guku. Umenya turi bururi undu tutiri atongu ugo Njoroge. No menye tika uguo. Twina thina no menye kwina task force yathondekirwo ni president no irathi na mbere na kungania maoni ma a Kenya. Haya, mwarimu wa JSS ni aguka, arimu 10,833 ni mekorwo magitumwo. Na nigetha utuike mwarimu wa junior secondary school, you must have a diploma or a degree in education. Ucoke ukorwo KCSE ni wagire C+ and above. Ucoke ukorwo at least wina C+ in 2 teaching subjects. Kiro rathomithio kono wakinyije C+ kigeranio gia KCSE. Tariu ni hana uthomithie Githweri na history. Niye Githungu, Githweri na history. No geography. Ni diekire history. Ni history da. Akirita githomithia no mathafu. Mathafu nani tugugia. Kulingana na grade rendo. History niyo yako. Mathafu kulingana na grade. Grade rendo haha. Ya C+ in 2 teaching subjects re. Mathafu ni hanyitanu kidogo. Ni haigere hawi honest tutangikuhaniriria. Kemu na physics. Na biology icio tutingiona. Ni ndaharaga wega biu. Kindu kianjikaragira ni basic physics. No riu twekire physical science, rukoguo ni ndahitukaga chemistry, ngaguithio grade ya physical science ni physics. Riu ngicoka page 3 ire. Aciari kuria gutororoketie. Na ciana kurugio maka gutwarwo mageke KCPE. Kana maigire 8 na matikinyite Mandera. Niguo account itagwo Mandera. Na kundu kuu gwikara ta gutari bururi Tatari Kenya. Mandera, Wajia na Garissa. County icio ithatu. Mandera, Wajia, Garissa. Kucia na iroke cirugitio. No oka kigerio gia K athi high school ithutiana the rubber will meet the road. Ni agaikarirwo ni uturo, ni agaikarirwo. Alafu ule ministry ya githomo nayo ni gwika kaundu kangi. Ni gwika kindu kiretwo data clean up. Wone yo yekwo kumenya mwana kiria aciarirwo ri makira nemi sona ni kumenya ki umenya mwana agakanjwe erode gwika 8 ugacokio grade 7 neo hare meri 39 irokira ndanyita riu tareke nguria kiuria nona gutwara mwana 7 umutware 8 handu ha kureka agere 7 na 8 itaguthio hande no mundu athia agatheca bembe no uracia theca gacoko gathika gaikia gafataraisa kana gathika bembe riri yacomora gakiria rika ithende tuthango twiriri ukajia gutuguci gwetigethera ihe gutingithio guo no uri ungi no maya raitiriria ciake na maitiriria mai ni gutwara mwana guthoma uria kwagirire woro cio wa kugeria kugera shortcut nduri kundu uthiaga reke tureke process ya mwana gukura process ya mwana guthoma process ya maundu ya magire gwika tukorwo turi andu agwetagirira maundu magathi na njira ria yagirire tuthie page 4 President William Ruto ari kucinda Raila kiuteti thabari oigire na ni na ihenya ti handu hara ti kindu kira ihaniriire ni maundu maumanite thutha bumper to bumper tondu kuria bunge ya bururi ri president ni ahotete riu kugucia andu aingi mwena wake riu ni igutha andu aingi me mwena wake taru he timu etagwo House Business Committee committee oni ithondekaga maundu ma bunge niki gikwaririo kuria niguo kia mbere gia keri gia gatatu gia kana committee ina andu ake aingi muno gukira amung'ethaniro riu koguo maundu maria arenda mario nimo marikaga atia mariaragio undu ucio ungi uhotani ucio ungi ni uguo waigua kurathi na mbere Jubilee riri waigua murathe na ingatwo ri mweshimiwa ri na kioni mweshimiwa nake no ingatwo ri tugiga harsh critics
ucio ni uhotani tondu acio marari andu Azimio muno koguo Jubilee ni igire kwina Jubilee ya Azimio na kwina Jubilee ya Kenya Kwanza wewe iriku sorry kiriganiro Jubilee ni igire riu na umwe wao ni aroka hamwe mheshimiwa kanini kega riwe ni araimira Jubilee ya Azimio riwe Jubilee ya Kenya Kwanza na niwe acting SG tondu SG uria wake amari ni mweherie ngana ngathiti ya atuoni no horo cio koyo ni mwandikithia wa ciama riu ngweci ari mundu ari wa Jubilee Kenya Kwanza Jubilee Azimio na ngirora ri abunge ingere marathurito taru ndona andu ta Adan Keinan na mundu twito Sara Korere othe ni mathamite na magathi mwena. This effectively deals Mr. Odinga's Azimio la Umoja coalition a blow in having a say in what will be discussed in the House. Tondu no igwa mwena wa kudiscuss wa gubanga maundu ma bunge etagwo House Business Committee andu ngene ya mwena wa President Ruto. Committee yori tongoragio ni Speaker wa bunge Moses Wetangula ina majority leader Kimani Waishongwa, majority chief whip Silvana Sosoro, Omboko Milemba ni mubuga wa Muhaya, Samuel Chepkonga ni mubuga wa Nabukoi, Faith Getao ni maito wito kuria Nyandarua rucoka ogerare aciage minority ni anini muno ni kenania kwa fogoka undu kuria kariuka Bruto tondu ruri acio wagweta tabacokere ringi ndagweta Moses Wetangula Kimani Waishongwa acio ni eri Silvanus Osoro ana tatu Omboko Milemba ana Faith Getao atano Samuel Chepkonga acio no ni atandatu wongerere amwena wa Jubilee ya Kenya Kwanza kana Azimio wongerere Opio Wandai deputy wake Gitoro Batiboi minority whip Juventus Mohamed na Rwaraka MP TJ Kajwang nona ni atandatu kwana kogwa na aige etio makiugaga yes kogwa mwana wa president ukagea no hotani hau kore ya bunge tuthie page 5 page 5 turerwa atiriri president ni aratafadirie ikereka rya kereria mahoya ma bururi na raigire wende kugwagwa ne guthi na mbe na gukuruhania kanitha maundu-ini ma kibururi we taraigua ati mahoya matiraruta wira tigane nake na ndekugwo hiyo ne guthi na egutigirira ni kanitha niri koragwo i part and parcel ya thirikari na matua ma thirikari ni aratongoririe a Kenya kuhoera mbura na arauga atiriri bebe seedlings bego na fertilizer ni kwajia kuheanwo tweterere Ngai aurie mbura ni kura na Ngai ti wa guthakirwo mane mahoya marari kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium na niwona atongorire marari kuo ni ndirona Pastor Dorcas Regathi gacoka ngona Regathi wa Gachagua bica-ini gacoka ngona President William Ruto na mutumia yake Rachel na atongoria angi matiganite marari mahoya ma kuhoera bururi kukiharo-ini kiu kia Nyayo Stadium na raiga atiriri atiriu ni tuhetwo rutha ni honge iria ikombithagia bururi na nja kana ikombithagia bururi ati bururi no ukombe ni arehananirie na munabii ugwitwo Nehemia taigua he likened himself to prophet Nehemiah who was jeered by Sanballat and Tobiah as he was rebuilding the Jerusalem wall but was still successful. Araigire we hana munabii ucio etagwo Nehemia hindi kirekanire Nehemia ya ruthingo rwa ke rwa Jerusalem ri ni anyororagio muno ni Sanballat na Tobiah kana Tobiah ri mamunyororirie no ruthingo no rwathire na mbere na gwika atia na gwakwo na rukirika riu ri tuke Kenya Sanballat na Tobiah sinia araigire matire mathira mari okuo riu mundu ri gukuringana ukurora na mweno ni aya metwo Sanballat na Tobiah ngwezi ne drama iko makigiria eke uri arenda gwika we nduramona aca ndirona Sanballat na Tobiah wameta Tobiah Tobias abiotiga kuma hau hena kaundu kangi araugire ni araugire kana the president also hinted no no reo ukugerera uguo ati adore mano tonga wagu kumio ni ukugirwo the wealth of sinners is stored up for the righteous. We are not only going to work hard, but know where to get the extras. Mundu watongire na ngukumio mundu waturire bia ciake na njira etagiriire the wealth of sinners
ucio tonga ni ukugira he undu wa thoma tathoma ringi to nikirikano kiugete uguo the wealth of sinners is stored up for the righteous. nona gitonga kingiia gikowe kigira thini tondu kuringana na Ngai no utonga ucio no ukagirwo na utonga ucio andu aria thini gitonga githia getungumania na gikaia gikarehera thini iya atiriri andu aria makagunika na mbeca icio ni andu aria mehokete Ngai na andu aria makoragwo mari mena mitugo mirungiriru the righteous kiandiga kuria uria ngwendaga haya page 7 jeshi ni ratumirwo kuria kwa andu aya maraiana na kuragana jeshi ni guthie na aikaria ko ni marakena maigua jeshi ni iroka marathi na jeti ici eni ndege ici jeshi ndire kari terrorist ningi urathi kudiri na riri na andu matari tha andu maranyita thigari makaruta nguo magatiga thigari cie ndithi makoya tikere ati terrorist mahuro na ndege akirikio kurendo guthie bunge ma approverwo jeshi iguka Kamau acha ningi matikahuro na ndege njoroge no na leaders and residents welcome the joint utari muici riu nikio kuraigwa atiriri sa gwikaga atiriri Kamau mtego wa panya huingia waliokuwemo na wasiokuwemo nikiona nginya andu makiuga atiriri some are fleeing their home in fear of harassment tondu jeshi ndi gutambura jeshi nditamburaga jeshi ndi ukahawete guguthekia ekuhura nginya mundu tari ndakwira mtego wa panya huingia waliokuwemo na wasiokuwemo ni magitiga gutumu riu no nginya ndikio ndakwira atiriri maundu ma matana iko nikio raigua atiriri president ataratuma andu no nginya bunge yariririe na eheane rutha yani urauga ati jeshi yatumwo handu ithia kuhata gutheria jeshi ndire itheru gutiri mundu wakwa kinia gutuku kuraga ndakwira atiriri jeshi ndire itheru mathi kunina andu ti kunina andu ni kunina ngui ni andu riu mathi makoragane ti kuraga moraga maheo rutha rwa kunina andu kuraga moragaga nigwita no mahuthire tactic igire haro ni ri maundu meri aiko enemy ni munene gugukira if the enemy is bigger you attack and hide no ndithikiririe you attack and hide aiko enemy ni munini you surround and subdue taru mangithi kuure what is the point win ni njaga muno win kuga atiriri guti mundu gukua na haro ni yathira ungithi nyiti andu acio the ma subdue no matunye mishinga ri mwa subdue now you can know what to do with them not kumoraga you can do it tondu ndigo cia mena hinya ukira jeshi eturinetwo kurwa na raia kana kurwa na itoi jeshi ni kana kurwa na jeshi ya jeshi ni ugiteri borithi ni maintaining law and order mu jeshi uyu twaruta kambe twamura thio karwe na icire ni aramenya kiria kimwetereire njeraga nduguthukia horo wira ni urutwo ni borithi ndakwira atiriri borithi ni mekuhota nonire na tebe uri araugire ira nonire governor wa Trans Nzoia yes araugire wira wari tuhaga ni tondu matiegua guku Nairobi meti uteithio kuma Nairobi matiatumagirwo borithi no mahote mangeo support ira marabatara mujeshi nawe niwe wanjira haha jeshi ndari itheru mujeshi ni athia karwe na jeshi ingi umenye mundu muici ona kena kihoto giake no reke ngwire twathi kumanina niki let me ask you muicire akoragwo right in his own way angiurio kira kiratumaia no hena itumi ciake muiyo nake angiurio nake right koguo ri ni ndirakwira atiri tucaria win riri gutikage na witikangi wa thakame uguo rauga no nginya kugie na watho no nginya Kamau uikarage na thayo ati Kamau mwana ndangiaga guthie thukuru watho ona we no watwira ri watho maintain agwo ni borithi ti jeshi koguo borithi ni marute wira uyu ario ngucia borithi ni maremetwo taca niguo thigari tiremetwo ni kwa gusupportwo ni ngwitikia na tebe uria aroigire ha tucoke kwa support iria mafatarite thigari cia Kenya ni njaga muno ngio support ni mekuhota kurwa na andu aya then matige gutuma thigari iria ciuma training noni maratuma ona tuguthoma ngatheti ya the standard nona utumago uraimire thukuru na ndui uraimire kiganja na ndui nginya nduramenya nginya terrain ndui na experience wathi kuri okangeo taburi matitume andu aria mena kiria
kana go form special unit no riu haha kuga ati jeshi ithie guku na we ni watwira ati thia kunina riu ningi tunine rwandu ku nona githikiria nakio no kiranina andu na guku ningi tutikunina andu guo kiuria ni riri ungita andu no maikare the negotiate because ni kuri njira ingi ta diplomacy na negotiations atiriri can you eke ngwira nona na kecio murauga ati maiyaga ng'ombe acio mekira matangari nona matira na mishinga tio ni kwirwo ni anene na ni moaine now the problem ni guthi kunina acio no igwa nao uborithi agithie hau kuhituka makaratha riu mewira mathi makora mathi maiya ng'ombe mathi mataha ng'ombe na kana kwirwo meritwo makiinuka matinukaga uguo matiga mahata itura na magacina nginya nyumba mucina gonyothe na makoraga. They have no value for human life. Haya kuratika president ni ariria gatheti ni ya thirikari iturwa ithathatu cia miekere iko ya IEBC ririkana Boya Molu Abdi Gulia na Chebukati ni gutiga mati ni kurita ya mararitaire Irene Masit Justice Nyang'aya na mundu gwitwo Cherera ni onao ni gutiga wira acio ni gutiga wira no Irene Masit ndare ramenyeka uria guguthie wake ndio ratuo koguo ite ithathatu iturwa ithathatu ni cianireirwo mwene Dr. Paul Kefisho you can apply. Dr. Paul Kefisho. Fair enough. Yeah. Tiranaga fair enough. Fair enough. Page Dr. 6. Paul Kefisho kuna wira. Na imagine Kefisho chairman wa IBC. 2027 no run real results. Dr. Paul Kefisho chairman wa IBC. Rune associate professor ketumwetere Professor Paul Kefisho. Modoneta kwa professor na doctor. Asha. Professor is higher. Kogo watu ka professor dogeto doctor. Okumwita rimwe. Riu no akiona Professor Paul Kefisho chairman wa IBC 2027 akiendelea results na hede one ndugamite. Aya. Turikie nayo ndiri no ndungi nigetha tumuramure no wenge ni ndikonete ndungi ona ndino no ndungi wi hau reke turikirie hau ya coke na gatheti ya riri ya The Standard gatheti ya The Standard ni ratira maundu maingi muno he maundu ndona me gatheti ni ya The Standard nigetha tugie na ihinda ria kumemuramura cocoke tugie na ihinda ria gucira na riri na mweshimwa kanini kega good ni aroka ona ni arikitie gukinya guku no amuna he's around no njoroge tha icio rutaga ku o muthenya ukona tha tofauti ndikana kuna pesa asa ndikana keneza asa tikana tha tareka tumione reka tuone tondu taru ni tha imwe ni yakinya o muthenya tha tofauti ino tha ngikigura nduthi ndigukuhemwe Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Andũ aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mwisho wa mweri nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Ewe ni Maridadi.
iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magina wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire. 5 kunogora mwiri waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Nikuona he mundu uraturuta mahitia. Okay. Na ni wega to ni kioto giake. Bururi we democracy. Ngoda tucoke ngathiti ya Nation page 5. Nyona kana ndathoma na mahitia. Page 5 Nation page 5 Nation. The last paragraph ya rugano ru ndigakorwo ni ndathoma uria gutari. He likened himself to Prophet Nehemiah, who was jeered by Sanballat and Tobiah as he was rebuilding the Jerusalem wall, but he was still successful. Good. Ati anyororio agaka ruthingo rwa Jerusalem, akinyororio ni Tobias na Sanballat, no ruthingo no rwakirwo. Riu ri ucio arauga ati Nehemiah ndari prophet. Nehemiah was a leader, not a prophet. Wadakuna kana gatheti yandikite prophet kana yandikite leader. No gatheti tuone yandikite ki? Arega Nehemiah ndari prophet. Ati ari leader. Hey, okay. Nehemiah ati ari mutongoria ndari munabii. Riu ni ngwenda kuona atiriri kana ithu twathoma na mahitia to turathoma gatheti ya Daily Nation. Uria yandikite? Nehemiah ndari prophet. Kuringana nake ni ndiui ona digo gikate was Nehemiah a prophet. Ni ndiathomire CRE. Uguo ndiwe andu acio. Riu ni kuronderwo haha ati twauga ni prophet na ndari prophet. Uguo angĩkorwo ndari prophet ti mahitia maitũ tondu twathoma ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo kana tiguo. Koguo no tume hau. Ngwenda confirm uguo tu ndirĩ na kubicana kana arĩkĩ kana arĩkĩ. Acha kĩrĩa arĩ akarakara ni mutongoria kiria ari ri we mutongoria wa Jews wa Yahudi. Ni ngwenda kurora kana twathoma mahitia na ndakora tutinathoma mahitia na twathoma ngathĩti ya Daily Nation. Whether true or false twira witu ucio twira witu ndio twathoma ngathĩti ya Nation na irauga ari prophet yandikite prophet Nehemiah. Riu no hau tu ngwenda kiria ku confirm tondu no ti Njoroge Times. Asa no reke ngwire what I also like mundu age to correct it. It's okay, it's good. It's good to ni atuhe riri ni atuhe kiria kali. He has given us another perspective. Runi getha ginya atongoria aria mathomithagio horo wa ndini ri ni magia kanya ga kota kwenjera undu ucio kana wa makana wa mahe. Riu undu uria mwega gwika ri Nation makoke mathi street. Ni getha rucio makandika Nehemiah ndari prophet ari leader ru tuthome. Riu handikwo non prophet Nehemiah. Ni getha ru tuthome rucio. Riu ngathĩti ya rucio yandike atiriri we erroneously referred to Nehemiah as a prophet, and he was not, and we request Njoroge and Kamau to make that correction on air. Let's do this. Let's give him the benefit of doubt na tumwira atiriri thengio ni gutu correct. No tithi twandikite na ithuĩ tutiruta ngathĩti mahitia. No na inge uria yandikite wagĩrĩirwo thome ũguo tondu mũngĩrũgama mbaũ-inĩ mũndũ ũcio wandikite no uge ũguo wathomire tiguo ndandikite. Ũguo weta mĩthomi ũrĩa yandikĩtwo. Ndũkongerere ũndũ ũngĩ mũngĩkarũgama mbaũ-inĩ especially hakinyĩra nĩ title na ningĩ mũndũ ũrĩa tũracirĩra Nehemiah rĩ akuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. No nĩ rĩngĩ nĩ matarainie no ũyũ wandĩka. Riu ni araigua karigwo mureta mundu wa Nehemiah ati prophet. Tukiria tuthie ngathĩti-inĩ ya The Standard tota gwikara hau The Standard iroiga ati murathe na kioni na ritwa murathe ni riri kiria hari iguru tondu riu riri ngirithoma murathe na ti murathe mugekira tunyamu tuu ni to ria kimuri ti kimuri ni kimuri tunyamu tuu tugekiragwo tondu na si rucini rucini morning ino ndironire kaundu karamakia nona kwandika ritwa uru tariu ngeheria
Teru ritwa ri murathe ungeheria o ino ino no rithome murathe no tiwe ti uri ari no akararie ona kioni ti kioni ni kioni koguo na computer cia thikũ ici nĩ iria tũnyamũ tũu andũ a ngathĩti mũgekĩraga ĩgathomeka nĩ gĩkĩ kũrĩa rĩagĩrĩire so they were ejected. Kũratuĩka kũrarĩ na mũcemanio ũrathondeketwo nĩ Jubilee National Executive Committee ĩgĩcemania na makiuga atĩrĩ ithuĩ nĩ tweheria SG witũ na twathura acting SG ũgwĩtwo Kanini Kega aya rĩu me ofici-inĩ illegally tio magire gũkorwo wabici page 10 nĩ hondetwo icio rĩu mendekithia maya mao rĩ matiragĩtwarĩirwo mwandĩkithia wa ciama registrar of political parties ũgwĩtwo Anderito arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyitĩte rĩendekithia rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩa kwenda kũingatwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe na kũingatwo kwa mũndũ ũgwĩtwo SG Kioni na maũndũ macio rĩ nĩ sawa koguo ndacio no mathi na mbere na mũbango wa gwĩka atĩa wa kweherio haya arabu aya umenye meheria Kioni na meheria Mũrathe rĩ nĩo marenda kuma Azimio maingĩre kĩ maingĩre Kenya Kwanza nona rĩho nĩ hanyitana kidogo ona ti kidogo anga nĩ haritũ makĩria tondũ rĩu rĩ wabici ĩno yoka rĩ aya no nĩ ũmwe nĩ aroka mũcimo Kanini Kega rĩ Paterida nĩ maracenjirie bado Paterida wa Jubilee no ndakege gũkorwo chairman wa Jubilee thirigwa yatagwo Zuya chairman nĩ Zuya na Zuya rĩ nĩo marekĩte mĩcemanio kũrĩa na Ikuru ũyũ wa kweheria mheshimiwa Kioni na mheshimiwa Mũrathe Zuya no kĩama nĩ kĩrĩ chairman na nĩ kĩrĩ Paterida rĩu chairman nĩ Zuya Paterida nĩ Uhuru Muigai wa Kenya fourth president of the Republic of Kenya hegũthiĩ atĩa rĩu hau ndiũĩ rĩu hau niho tũrĩ hau niho ngaharanyitana mũno hau niho tũrĩ hau niho rĩu hakamatanĩte hau niho tũrĩ rĩu hau niho tũrĩ rĩu twĩ hau Njoroge Paterida wa Jubilee mwena ũrĩkũ Paterida wa Jubilee mwena wa Azimio nake party chairman na acting SG na abunge arĩa athure othe marĩ Kenya Kwanza hatawazika tuona nginya arĩa marĩ abunge a Jubilee makiaga guthurwo onao marathire Kenya Kwanza rĩu kai gũkũ gwagitigwo Paterida nao tondũ Kioni na Mũrathe nĩ magĩikio nja iturwa-inĩ ciao nĩ woria kĩũria kĩega mũno kĩũria kĩega mũno woria atĩ gwatigwo Paterida nao kĩũria kĩega mũno tondũ andũ arĩa ũngĩkiuga mararĩ itugĩ rĩ tondũ tarĩu ona ũcio ũroka rĩ SG Kanini Kega rĩ acting SG rĩ ararĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnene mũno kĩa Jubilee nona gĩtugĩ nona pillar nĩ kuga atĩa ndanyita ũrĩa serious pillar ndĩrakĩona ũrĩa ũroiga harĩa ũkĩire rĩ turagĩkuona ale tũikũrũke page 3 harĩa kĩanda na Kamau anga Kenya nĩ tũtuĩke andũ a kwĩhokeka ndĩrenda gũtuĩra kanda ũyũ ndĩrenda kũmũtuĩra no reke tũhe mwĩrore rũgano rwa kanda ĩno ĩretwo Philip Kauma na rĩtwa Kauma ũngĩrĩcenjia no rĩthomeke Kamau aya Kauma Kamau ndona arimũ magĩta mũndũ retwo Kamau makamĩta Kauma rĩu Kauma rĩ na tũtitarainie nĩ athũka Kauma arutaga wĩra boda atwarithagia boda kũrĩa Mombatha na nĩ erĩga kũhenania atĩ mamu wao mwana wake mũirĩtu na mother-in-law nĩ aciarawe nĩ makuĩte na gĩtũmi kĩa ahenanie rĩ nĩ tondũ nĩ amoire insurance ĩrĩa ya life policy ya UAP Old Mutual 2021 nĩ ndaona andũ acio a UAP aiga kairitu gake ndĩgakuo rĩ akĩheo 100 aiga mamu wao nĩ akuĩte rĩ akĩheo 5 already anetwo maigana 600 nĩ ũkĩigania aca kwĩragwo gĩtigithagwo nĩkĩ nĩ mũng'ũng'ũtũ akiuga rĩu mamu wao mother-in-law nĩ akuĩte hau nĩho kũrekirwo thuthuria karĩa ũyũ ũrakuĩrwo ũkuĩrĩirwo atĩa nĩ andũ Kauma rĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ ona aya marerwo mamu wao na maidota rĩ matikuĩte no nĩ kwarĩ mũirĩtu wakuĩte mbere oete insurance rĩu Kauma nĩwe ũyũ arakĩrũgamio mbaũ-inĩ aheane ũhoro tondũ wa maheni na nĩ wa kũrĩa mwembe tayarĩ na akadimit koguo nĩ ũndũ etikĩte kai aya na warĩhire kai matarĩ kĩrĩa metagia kĩa mũndũ akua kama ũndũ ũguo mũndũ mathite makaria na chifu assistant chief nĩwe wamũteithĩrĩirie akamũhe nginya burial permit
makagayana hihi Ndiraigua atiriri, he alleged that the mother died on August 2021 nona no covid ihirire niguo nakio yu arona kanya ga guthi kwerenia nyina ni akuite na akaobtain kindu kireto a burial permit from Kwashe assistant chief athi kwa assistant chief akaheo ginya burial permit eni machivo makeana burial ne maheana burial permit ire de makoma confirm ite kana niguo kana tuo kana we no kwandika tu Kamau itura riria assistant chief aroraga ri ni hinya muno arege gukona intelligence tondu ya kumura kana niguo kana tu ngania ni akuite assistant chief na chief ore eni moi maundu maingi muno eni koguo no ihuthu agamuhe amaru akimenyaga ne beca ire of course now you are talking eni koguo na chief ni agirwa arugame baoine ona chief agirwa kugirwo no ndo akuheana burial permit stari cia maheni tondu agire kuheana burial permit wina ka notification ga kuma moshari kana ndwanyita nigetha mundu ucio nigetha kumenyeke he mundu ukuite nigetha ona thirikari kungioka kurio ng'ani athire kuri ango ni athikirwo ri kana athikirwo kimahithia tiwe wathikirwo ri kwi mundu wathikirwo na ritwa riu oguo next is rugano ru rugetuona cifo baoine ru kauma ri kauma ru eko kaume baoine na ni aretikirire mahitia he admitted kuru mundu atikirite mahitia ni maniekire ru kugo taru kama ungerwo ni wikite ri niwe muthitango we mwikwirwo no ungitithangwo witikire uge ni uretikirire ri riu henu eterera itwa ria jaji no niguo ahenani atia ati mamu wao na mwari na akarihwo riu haria hatumiria anyitukio ni andu a UAP ri mundu ukari we urakwirwo ikuici cianjia gutieka ikuigituika suspicious ani ho anyithikirio tancoke page 2 one hindi mucinga guku Kenya wendagio ndegwa 25 nona no mbeca nyingi ciari mbeca nyingi muno no muthi ungirwo ndegwa 25 ni nyingi 1970s na 1980s itwiciana wici uyu wikuo no wathiaga na mbere mati maundu marokire ira kurerwo kurana tukiga tutume borithi riu ndo gikuo kari bandits ona kio nikiayaga kwa nigiatahaga Turukana West Pokot elige Marakwet Samburu na Laikipia gutuire kuiyanago ni ta unduire wao riu hindi okugia na mucinga Njoroge mucinga umwe witagwo AK47 ndiye damya tofauti Kalashnikov mucinga ucio kuwona uneane ndegwa 25 25 bulls atwaje ndirwa menya tofauti yake ya AK47 ni na G3 ni mucinga ndogio compare Kalashnikov is more advanced and easier to use mururumo umenya gona mururumo kana kiria jigwa G3 no urathe kindu gikuraihu muno koguo ni ya kindu ki indo ire ihaniriirie no rukondo ta town ndogethi na G3 koguo G3 ni murito kira weke ndurathiro koguo G3 ni ndito kira AK ni na ni kiraihu na kinene ka AK ugikiruta nayo in street combat no ru G3 ugikaruta ngawe weke atiri gotarothirwo jike ru naguo AK uka advance yayo ni kwena ngewe ucio rejeri wa M16 nayo kwaje huthiragwo na biraro yo timecinga ya raia no turakiruha kuma 1890s yo ni makirima miaka igana rimwe ria mirongo 1890s Pokot na Turukana no maiyanaga matiri matiga ni kindu ni historical ni kiria kiao ni culture ni unduire wao haya pejithiri hanini ri mwanake onge wa no rikana mwanake uria wathire mathi kuiya megikundi haria iguru pejithiri pejithiri haria kona ine robber who fell in love with victim sentenced to hang kuria na Ikuru mwanake ucio agika uguo magathie kuiya mathie kuiya kundu ri akona media yaku njega muno agatuma ndugu nayo akamihoya namba media ni arahuthirwo ni borithi kumanyita riu mwanake aku maratahirwo go taitono manyitirwo the taitono riu aratwireirwo guitwo thiko ici majaji matire na itherũ na maundu megi uhoro wa iretwo ki uhoro wa kindu kiretwo robbery with violence tantone page 6 ujire kana riu ici ni G3 kana AK47 riu ici ni amwe mena G3 taru uyu ngodira ino ni mecinga iriku ino ni G3 ino ni G3 iyo niguo G3 one G3 nijuga ino niyo AK he undu kahana we AK ri ona AK ni kanina nini na ni gathaka AK ni gakuhe riu niguo street battles
aca one wa konduruta guku tondu ru street battle ri kwenda ungathina no ni ukuhotwo kwanja ukuhurwo nginya ni mundu wina pistol tondu ru menye uyu ri warathomo ngika ninge ukoku ninge urathe ringi iria yakire rithathi ciuma kuma uguo ino ni njithirie no njithirie aso iyo ni aso rifle njithirie kanyandika nigetha ndirikana ngeciriria ndire expert wayo so ingihitia ni data yari gwikwa ati no cio ni njithirie riu nona ru mena nginya ngari ino nayo ekuite micinga kuria iguru iyo ni armored yo ni ngari armored ici ni borithi matumwo kuingata bandits kuria Baringo South thigari ci njoroge uguo raciona cingio support ira irabatara ri ni njiganu kunina andu acio jeshi etatumitwo rukora tikatiriri mafitha moragagwo a borithi moragagwo ni tondu wa riri gutumagwo andu aria matohigiriire wira-ini uyu wambe umenye bandits kana ito ici muracindana nacio ri cira kirito territorial advantage territorial ni kuga atiriri kuria makoragwo ni kwao muramakora kwao macoka mena terrain ni moi terrain ni moi kuria kwihithagwo na ni moi nginya kuria kwinyoka ni moi nginya marima maria ongihitha taru nyamu kundu kugitigo witagwo Suguta Valley Kamau Suguta Valley gutiri itheru njigua nginya gwi kirugari kingi kiuru we arathi wi muthigari ukamba ukahotwo nginya ni kirugari gia ku ndui ndumenyerete nicigo urari kiria high school uraingira kiganjo koguo ri tiga training tu nayo yako yakiria ri harden gutwika bato harden ndutwikite nduthiete matrini mangi riu tanjira urutitwo haha no menyete kudira na mirefi ucokio twarwo ku gakorane na kamundu karutirie mucinga kena thari na mundu no ugende guthi watho gweta kwa discipline forces warrior uragio when warrior utarugiro come out today you are going to be deployed to Suguta Valley doragia ugaga yes sir yes sir yes sir what time ogigwa no what ndogiraga tigo gora kwiragwo ona no kwiro from number 3 to number 17 tonya irori in 15 minutes mo Suguta Valley yes negothie no jeshi ni ciendete uguo tondu nikio ciathomire ni nginya kia adrenaline kiu tondu riri wathie gwe kwaria wendete andu wagita kia adrenaline gutuma nigetha thi aya turikie na pejia mwisho ni ndo amweshimiwa ni mubira Arsenal no iratamba riu tondu ithiite wega muno timu no ya Arsenal ni iracinda tiguo haritwo ona ongerera mweshimiwa ni egukwira umuthi ni kunyitanu umuthi mena timu iretwo Man City mweshimiwa ni mwa Arsenal dam mweshimiwa kana Arsenal no igushinda Man City no ikomeshinda 2-1 give it time give it time to he horo hairu the team ya Arsenal ni guthaka na team ya Man City no ni one of the biggest game of the season tondu Arsenal ya hota it will be ni mundu ungikorwo atego menya mubira kuga ati Arsenal de kwa ligi niguo Arsenal ingihota mubira wa muthi ingihota wa muthi ni yo no Man City ingihitie hote Arsenal ni acoka thutha ndigwa ni acoka thutha to mekugerania point ya Arsenal na game imwe in hand but I can tell you ni gukorwo very tricky kuga Arsenal ndigukorwo indefinite no ingihota Arsenal ihote umuthi ona mashabiki ma Arsenal ni moyo niguo mubira uria munene muno thini wa season yao uratha kutha cigana ugutha kutha ithano cia utuku ni ngweterera na kuma riria Arsenal yahotire ligi ria mwisho Qatar na miaka 2 19 years ago Qatar was 1 year old na nona niwe munene witwa wa digital ira ni urathira Valentine ira asha ndeimire guku tene ndiathi kurumirira mahoya ma bururi mutinathi Valentine ira kurari na riri kwena maundu maingi muno ma bururi na nimo turarumagirira no maundu ma bururi marari muthenya mathaa ma hwaini rithina turia gukira tene no itikomagirwo tene na itumi nyingi cia kwa gutwara andu Valentine no ni sati no weekend ri ko ngithie wega ri no hathie handu na no wageithio ni mundu gwitwo riri ni nona nderwo ni mundu gwitwo Paul Muthiga G3 is the best for that terrain nona riu nakugwe thiria kuria kundu kurabatara handu mucingora rithathi rathi haraihu very good Paul Muthiga thank you muno koguo dinora muno no ti guthi kuraga andu ni am against tondu aranjira atiriri guthi kuraga ona ko nechi matikoragwo ni manyitwo nona AK is for close quarters nona ku town ndia mwina mundu uraratha wi hakuhiri AK47 ni guteithia
no githira na AK47 na koguo training icio tondu training no dero G3 ne ikagia rithathi 400 meters 400 meters ne iharo nya cia mubira koguo maikoro tondu ona mageka kamwaki hari ari ungirathukia ne gukinya no ne manyito handu ha kurago ungigacoka kanjira atiriri nike kegedona mundu gwitwa Dr. Kamau. More psychologists needed in large number. Government to provide them. Due to high cost of living, many people are undergoing psychological problems. Andu mena mathina maingi muno. Acio wanjira anake acio itu. Umenye wa mbere kana kau karutirio kuonio mucinga na bata wa mucinga ge kanini. Arafu culturally kwa kuonanagio wa ya ng'ombe we hiro. Nito rĩthĩ turuaga. Mundu ataruite onekaga outcast. Tiguo gikoyo-ini. Haya kuria kwao ri kana kaiya ng'ombe ri kana kimwana kaiya ng'ombe ri kana giathi giataha ng'ombe ri muoka handu hakurwo ni mwehia ri nginya no muthinjirwo na ni mukuheo nginya murathie kuhura unduire wa andu. That's a problem. Na ithu njira nginya 1890 no kwaiyagwo ng'ombe ikonika chao matigitiganwo nao. Now we need to ask ourselves marakiuragwo niki ni undu wa culture yao murakithoga andu niki na ni unduire wao matiane. Haya hemu durajira atire hemu durori akiuria na ikinio kuria mheshimiwa kanini kega kirauga atere karatathi. Hai kangethe Njoroge. Hi, good morning. Lenyandike. The ejection story of Kioni and Murathe is misleading. The registrar noted that the NEC meeting was convened properly. Is it gotouga? Haya. However, they were challenged to provide minutes of the disciplinary process subjected to them before removal. Minutes. Minutes. They have to demonstrate that due process was followed. Higher. That is where the challenge is, since no notice of charges was served to the duo, and no appearance before disciplinary committee. Hence, the net effect is that Kioni and Murathe are still in office, according to the registrar, until the minutes of the disciplinary committee are produced. Ole Kimani ya Kiambu. Kimani ya Kiambu. Sawa, netokulia mheshimiwa. Na thegio muno. Thegio ne mundu atwirite ndirona rekenda kahegire kingi kikorokia mheshimiwa na no ageithio na Syrian. Oh, ina Syrian poki. Na Syrian poki. Ndagaitheka. Iyo kuga Akuria Samburu. Ucio ni wa Samburu. Na njira ni mocio ni G3 ucio mucingano wa G3. Ucio ni G3. That is G3. Ni anadia da uguhereria. Haya turekirie hau ni tugukorwo na mundu gitwo Ken wa Mbura wa Imani ukorwo ri umemerekia murihire kwanjiria thaa 2:30 nginyagia thaa 3 kahinda gaka ndatiga Kamau mena mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro Iala kanini kega shabiki wa Arsenal. Asante na Winnie Kamau ni atugeithia marerorera Inoro TV mena muri ugwitwo Jesse Maina. Jesse Maina anapenda Inoro sana. Wasalimike sana. Good morning Jesse Maina. Salimia mam Winnie Kamau ni wamuona. Winnie Kamau ni wetu. Asante. Asante. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba